kwiragwo utonga waguka na ihenya uthiaga na ihenya kana ugathira na ihenya no gugacoka gukerwo ungikorwo wonete utonga waku na thithino ni uturaga kogwo wirute kuria thithino yaku tukimurika maria mathire na mbere kana mahanikire miaka hau kabere mwaka-ini wa 2005 kuria bururi-ini wa Vietnam nikumirire homa njuru muno yuikaine ta Hong Kong bird flu kuria nguku nyingi muno ciakuire na ingi makiria ya milioni 2 cikiuragwo kia hinya nigukorwo citheremetio ni murimu na igakorwo igitheremia iria ingi. Maya ni mohoro ma Kameme Matuura-ini ndoka ngumenyithie uria kuhana no tutanarikira maya nimo matemo. Wewe kwenda kazi, ufanye kazi ile wewe umechaguliwa na wananchi, fanya hiyo kazi. Wacha kazi ya kujiwekelea ya unyapara. Munini wa President William Ruto kuga we ndari arega kuruta wira o wothe ahetwo ni president na gukirira aria maramuorota. Mundu umwe gukua mwena wa Kikope gahehaini gatagati ka arithia a mahiu na arimi. Aikari a Deia kuga ni mekuoya watho moko-ini mao thutha wa gutharikirwo tuko wa muthi na andu 5 kugurario. Ndakunyita ogeni muno makiria njitagwo Mubi wa Wanyeke mwathiriri na njira ya ciiko ekaine ta Wangui wa Mwangi tugukorwo twinawe ndagika ta 20 uguo na 5 tukumenyithia uria bururi wa Kenya uregariura na no ukorwo gitutumira ndumiriri ciaku thiini wa nenda cio kinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, namba-ini ya thimu ni 2112 kana page ni ya Mubi Wanyeke. Tukiambiriria kurumirira wici wa mahiu muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Kajiado, aikari a Deia Kiambu ni mehitite kuoya watho moko-ini mao makiuga ni manogetio ni ciiraniro iria thirikari ikoretwo ikimahe cia kugacirithia ugitiri. No ni kurumirira thutha wa ekinae gutharikira family itiganite mwena wa Deia na kuiya mahiu matoikaine na gutiga andu eri na nguraro njuru. Wanjiku ni uratuhinyiria ici. Ona thengia wa micemanio ya kunina ndugamano ya ndurire ici cieri gukorwo igitabanio mahinda kwa mahinda na waica ikuhi ari uria watabaniirio Bomas of Kenya ni atongoria na honge cia ugitiri, aikari a Deia maugite gutire maciaro monete kuona gutharikirwo kwa andu na wici wa mahiu no uthiete na mbere mwena uyu. Ni matuhihinyite haria mundu ahihinyagwo agakinya muico tondu matuyite magatuhura na magaturagira mwanake. Aikari aya riu maugite cigana na matikwihoka thirikari ringi kumagitira o hamwe na mahiu mao, undu uria unyititwo mbaru ni MCA wa mwena uyu Gideon Gachara. Tondu ni turoritio twitateti tweherere horo ucio riu nie ni ndatangatha ni ngucokereria wira uyu na ndigwitikira kuona andu akwa ringi makiyo. Ithui nginyanagia riu na hau tutigweterera thirikari ringi, tutigitinda tukiinira thirikari karwimbo yuke tuteithie tuthiae gwika micemanio Bomas micemanio taratuteithia. Gucoka thukuru kwa arutani kurumirira watho wa ministry ya githomo ni kuo gucungiriirie maabitha aria matigitwo mwena ucio kuhera kuona maraikaraga thukuru-ini wa muthingi wa Kiriri riu magitigwo matari na uikaro. Na ria te nguo ni ria te utingituika ati tuturaga hindi ciothe mbu rucini na hwai-ini mathai matutura tumakiragiriria na haha riria borithi iraimire na haha kianda tondu twahetwo borithi na riria miradi irambiriria gutuika cukuru ni igucokwo borithi irathenga. Thigari iria twahetwo ciarutwo kuria Kiriri Primary School na cirarutirwo ni gukorwo ati thukuru ni cigucokereria gutinani na thiku 2 gutaiyetwo. Utuku wa gukia umuthi ekinae ni matharikiire itura riri na gutiga andu 5 na nguraro eri makihonia nguraro njuru na kuiya makiria ma mahiu 30. Ni andu kadhaa majeruhitwo no uria muhure muno ni andu eri mwene kou na kimwana giake. No andu aitu no manageririe gukinyira mburi icio, manageririe gukinyira indo icio iraiyitwo, but even to date
itire iracokereria. Kuringana na ikaria ya mihaka niwe koretwo ari gitumi kinene kia ndũgamano ino, riu makihoya thirikari onanie haria muhaka wa Kiambu na Kajiado ukinyite na andu mathwo guikara kwao. Kwenda itoka andu mamenye itoka ciao, na tutire na thina na Maathai aria maiko magurite Kiambu, no ni twagirwo kuonio muhaka wa Kiambu haria ukinyite, muhaka wa Kajiado haria ukinyite. Ningĩ nĩ mathing'ĩrĩirie thirikari kugerera ministry ya ugitĩri wa thĩinĩ kumakira ceceni ya borithi muhaka-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, ũrĩa ugĩte he bata wa gũcaria kĩhonia kĩa naihenya. Gwĩtwo mheshimiwa CS Matiang'i nĩ agĩrĩirwo amenye kaũndũ wa tikanini. Ikinya rĩa mbere ũguo rĩanjia gũthiĩ kwa mbũri 12 nĩ ciayo andũ megũcoka manjie kũrũa, na hau niho haro cia ethnic clashes cianjagia. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo atĩ nĩ tũra declare ceasefire, tũraiga tũkorwo na mĩario tũcokanĩrie na no gũtuya maratũya. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Tugithie riu ndeto-ini cia COVID-19. Umuthi andu 151 nio monekanite na murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 na gukinyiria namba ya arwaru 38,529. No horo mwega ni ati andu 168 ni mahonete murimu uyu, namba ya aria mahonete igikinya riu andu 24,908. Uhoro wa kieha ni ati andu ana ni makuite kumana na murimu uyu, nao andu aria makuite ikirugamira andu 711 kuria riu gukinyaniria na riu bururi uhotete gukorwo uthimite andu 540,946. Ministry ya ugima wa mwiri ni thiete na mbere na kuhinyiriria a Kenya kwaga kuregeria mawatho maria magathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri. This is the time to take total and full control of our actions if we have to avert a second wave of this deadly virus. It is sad and alarming to note that just a day after His Excellency the President sanctioned the reopening of bars, 2 people died yesterday while fighting in a bar here in Nairobi. These deaths are most unfortunate. Fellow Kenyans, it would be a folly and dangerous for us to act unrestrained as if life is back to normal and to do whatever we want. This is not the case. Instead, we need to up our game arising from the experiences we have gone through over the past 7 months. We must change the way we do things. It cannot be business as usual. Fellow Kenyans, let me remind you that powerful countries with advanced economies who, upon flattening their curve, opened up their economies are now experiencing a second wave of virus worse than the first one. These include France, the UK, the Netherlands, Spain, Poland, and Israel. In fact, Israel is currently under a 3-week total lockdown. Other countries currently experiencing a second wave include Albania, Bulgaria, Czech Republic, Montenegro, and North Macedonia. Tugithie riu riboti-ini ya muiruri wa Kang'ara ni ati kwa ihinda iraya atwarithia a boda makoretwo magikuruhanio na ciiko cia wagarari wa watho, undu uria umatigite na mbica njuru. Ona gukiri oro uguo, waganu uyu ni utanyitwo kuhuka thutha wao kuruguria mutambo wa kiriu uria urihuthikaga guthurima migendere yao o umwe wao. Mwandiki witu muiruri wa Kang'ara niwe utuhaririirie riboti ino. Motungata ma atwarithia boda ni undu ukenagirirwo ni a Kenya, amu no uhote kuoha thabari ya naihenya ukihuthira nduthi iria ihotaga gutuikania nginyagia kundu kuria ngari itangihota gukinya. Ona kuri uguo, kuri na amwe ya atwarithia boda makoretwo makioya mweke uyu gutabania ciiko cia wiki nai,
o ũndũ ũmwe na kũhenereria airĩtu anini na gũcoka kũmahira mahu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhaka ndoro motungata mao. He andũ angĩ metuĩte kanjũ no nĩ mĩkora arĩa mabutirwo wĩra maroka magakũgũtha magakũrekia agathiĩ agagũtwara na kũu cocoro agagwĩtia mbia warega agagwĩtĩra kanjũ rĩu original. Arabu ũrakora ngina kanjũ aya mũndũ arakũnyitĩra Uhuru Highway ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ umĩte Western ũrathiĩte Ngerarĩ na ndoĩ gũkũ wega rĩ abathiĩ kũgera angĩgera kũ. Ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte atwarithia a bodaboda mauge cigana nĩ cigana kũrĩa ũmũthĩ marugũririe mũtambo wa kĩrĩu ũĩkaine ta taxi ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũthũrima mĩgendere ya o ũmwe wao. Apu iria cingĩte irarĩho nĩ iratũhinyagĩrĩria mũno tondũ no itiragũteithagia. Rĩu ĩno nĩ itũ ithuĩ twĩthondekeire wana bodaboda na rĩu nĩ tũrona nĩ gũtũteithia tondũ nĩ irarora macirahi. Mũtambo ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, kũmateithĩrĩria kwamũkĩra ngombo gatagatĩ-inĩ ka moguni mangĩ. Atwarithia a bodaboda kuma ng'ongo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio meyumĩrie kanini na kanene kwĩyandĩkithia. Ĩno nĩ njega gũkĩra gũkuo nĩ mũndũ manyua. Ndũngĩmenya ũgĩkuo nĩ mũkora, ndũngĩmenya ũgĩkuo nĩ mũndũ ũtoĩ, no ũkuĩtwo nĩ mũndũ rĩu wa apu. Detail ciaku ndĩ nacio na we detail ciakwa wĩ nacio. Tondũ apu iria ingĩ tũrutaga wĩra nacio nĩ gũtũnyarira iratũnyarira ona nduthi iria twĩ nacio tũtirahota kũrĩha. Tondũ marekĩra mbei ĩngĩ o nawe ũgakua customer agakũiguĩra tha agakwĩra mbei icio cigũrũ rĩ tigwo nacio. Nĩ itacũkia rĩtũgĩrĩtio nĩ Minista wa Ũkinyanĩria Joe Mucheru ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kũhumba riri igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Karen gũkũ Nairobi, agĩkinyĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete kurutithania wĩra na atwarithia a bodaboda. Nimesikia mnasema kajo. Unajua kajo ni Nairobi Metropolitan Service. Tumekubaliana tukitoka hapa chairman atachukua watu wawili watatu, General Badi Matiang'i, mutakaa chini hii mambo tumalize. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ũmwe wa nyiti itemi angĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa atwarithia a bodaboda gũthundũra mũtambo ũyũ. Ũtwarithia wa bodaboda nĩ gĩbarũa kĩhotithagia mamirioni ma Kenya kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ, na koguo andũ anini arĩa mena matanya ma gũthũkia wĩra ũyũ matibatiĩ kũheo kanya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Kuma riboti-inĩ ya atwarithia a bodaboda tũkwamba gũikĩria o hanini ngudaika iria maĩ nawe ũgĩkĩotagwo kana ũkĩrũmio kanyamũ karĩa ũrarũma mathaa-inĩ maya, no nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.